Maria tukuharĩirie ino rũhwainĩ. Usia Samson Talam na andũ angĩ atano kũhingũrĩrwo thitango ya kũraga Albert Ojwang. Maabitha a borithi kuorotwo nĩ marũrũ ma kũng'ethanĩra na arũrũngani. Nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong. No one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. Munini wa president kuga thirikari nene nĩ kũhũra thirikari cia kaunti njeki. Tarĩki nĩ 23 mweri wa gatandatũ ta mũtugo tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ ciharĩte wega thaa ĩmwe cia hwainĩ tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte. Nĩ njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Liz Wangari nĩwe mũmerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko ũmũthĩ niĩ ndĩ Mwaro thaa ĩmwe na thaa ithatũ. Tukianjĩrĩria komanda wa borithi wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Samuel Ndanyi nĩ erĩire famĩlĩ ya Boniface Kariuki mwendia wa mask ũrĩa warathirwo atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Akĩaria arĩ mũciĩ-inĩ gwa Kariuki mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa egũtwarĩte ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja. Ndanyi nĩ orĩtie a Kenya matuĩke gũkuithia thigari ciothe mũrigo wa mahĩtia ma mũthigari ũmwe. Victor Kinothia no ina riboti ĩno. Agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kumana na nguraro cia kũhũrwo rithathi ya kĩongo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Arata na andũ a itũũra mararoka gwa Kariuki o mũthenya kũũmĩrĩria famĩlĩ. Ũmũthĩ kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Samuel Ndanyi hamwe na maabitha angĩ anene magĩcerera famĩlĩ ĩno na kũmerĩra atĩ kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩgũthingatwo. Yule ambaye anafanya kitu ambacho ni cha kiko kinyume na maadili yale watu wanataka, tunaweza kumtoa alafu sheria iweze kuchukua mkondo wake. Agĩthoma ndũmĩrĩri ya mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja, Ndanyi augĩte maabitha erĩ arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ marĩkĩtie gũkinywo igoti-inĩ gũkũ makĩũria mũingĩ kwaga gũkuithia thigari ciothe mahĩtia ma anini arĩa maregenyũka mĩtugo. Let me make it clear that we do not condone police brutality or misconduct in any form. The action of a few must not therefore overshadow the thousands of officers who serve this country every day with honor, respect and commitment. That is why we are taking firm steps through better training, closer engagement with the communities, and stronger accountability systems to make sure such tragedies never happen again. We are building a service that is professional, accountable, and above all, humane. And all Kenyans, we ask that you work with us as we build a police service that truly serves the dignity with empathy and with justice at its core. Andũ a famĩlĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo gũkũ makĩũria thirikari ĩrũgamĩrĩre marĩhi ma thibitarĩ marĩa marathio na mbere kuongerereka oro mũthenya. Mwanake ũcio nĩwe ũrarĩ tegemeo ya famĩlĩ ĩno, mbiru nĩ yakinya mirioni 1 na ndathira mera kuongerereka, tũũrie thirikari metĩkĩre gũtũkinyĩra mbiru ĩyo. Mwanake ũcio thira mbere na gũthondekwo na kwahoteka president witũ His Excellency William Ruto na deputy president witũ Professor Kithure Kindiki, tafadhali mũke tũnyitanĩre kũrũgama na famĩlĩ ĩno, tũtigĩre nĩ magĩa na nyũmba njega, tũtigĩre mwanake ũcio nĩ athondekwo na hona na mbiru yothe yarĩhwo nĩ thirikari. Our hope is to see this guy back into his job because he is one of the breadwinners of this family. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia.
Egyo Victor na riboti yo nake mutongoria thitango cia muingi ni ahitukitie andu atandatu mahinguriro thitango cia kuraga murutani Albert Ojwang. Atorwa ero Nyambura aratariria gatagati ka ekwiro cia atandatu ni OCS wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam. Ndumiriri-ini rierekereirio ni ofisi ya mutongoria wa thitango cia muingi IPOA nĩrĩkĩtie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mwarimu Albert Ojwang ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi, na ũira nĩ atĩ nĩ kũragwo oragirwo. Thutha wa kwamũkĩra riboti ya IPOA mũthenya wa Kiumia, ofisi ya mutongoria wa thitango cia muingi ĩrathugundire timu ya maabithaa ayo gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa thutha wa kururia fairo ĩno mendekithĩtie thitango cia ũragani gatagatĩ-inĩ ka ekwĩrwo atandatu. Ekwĩrwo aya nĩ hamwe na maabithaa atatu a borithi arĩa nĩ OCS wa Central Samson Talam, James Mukhwana na Peter Kimani. Ekwĩrwo acio angĩ nĩ John Ngige wa Gĩtaũ, Jean Amito Abwao na Brian Mwaniki wa Njũwe. Mĩarahuko ya muthenya wa Jumatatu nĩrĩo atandatu aya makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra gũcokia thitango cia ũragani. Mutongoria wa thitango cia muingi akindĩrĩte atĩ ekwĩrwo aya makinyĩtio igoti-inĩ na gĩcibao kĩa 204 kĩa uni wa mawatho na maherithia mamo kĩrĩa gĩkoragwo gĩathĩrĩirie iherithia rĩa ũragani. We understand the state wants to charge purely for the purpose of Wednesday's riots. And that is the pressure. My lady, that cannot be allowed to go on record, surely. Maintain. This court will appoint an advocate to you until Mr. Kinuthia comes in. So that in the interest of the accused person, at the very maximum, he could even have 2 advocates. In fact, you need to agree with the state. Do you want the plea to be taken first, or do you want mental assessment to be taken? We'll talk. They are brought on Ndimu is a bit. Ekwĩrwo ayo na kũrĩ ũguo maticoketie thitango ici na itũmi cia atĩ amwe ao makinyĩte igoti-inĩ matarĩ na ũrũgamĩrĩri wa mawakiri. Othe mathĩtwo macoke igoti-inĩ mũthenya wa kerĩ thaa 4:30 cia rũcinĩ. Simply, it shows the incompetence of the state. Because the state, if they knew the law, they know that no plea will be taken for murder without an accused person having an advocate. How I pray that this now becomes the last time that we are coming to court today to take plea on a person who was in the hands of the police. We want to believe that the safest place should be a police custody. When we can't have safety in the police custody, then we have a problem. Have a lovely afternoon. Maabithaa a borithi arĩa makinyĩtio igoti-inĩ makoretwo makiuga atĩ matwarithirie Albert Ojwang nginya gĩkuũ-inĩ gĩake kũrũmĩrĩra watho ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ mũnini wa mũnene wa borithi ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩyeheria ofici-inĩ kwa ihinda Eliud Lagat. Lagat nĩ arĩkĩtie kũneana ndũmĩrĩri ĩrĩa andĩkire na wakiri wake kũrĩ IPOA. IPOA na ODPP meranĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnyitĩkana na mahĩtia cira-inĩ ũyũ ũtegũtacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Egiwaero na riboti iyo ruhonge rwa borithi rugite nĩ rwĩharĩirie kũigana kũgitĩra mũingĩ tarĩki 25 mũthĩ ũrĩa ũbangĩirwo mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rũigĩte kana rugĩte ũgitĩri nĩ ũkwambĩkwo na njĩra ĩgwete na oho nĩ rũkang'ethanĩra na arĩa othe magekinya thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo gũcambicĩra muoroto wa mĩrũrũngano ĩyo mĩene. Rũhonge rũrũ rũthiĩte na mbere na kuuga atĩ maabithaa arĩa othe mena mahĩtia kana arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia na gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku kana kwagarara watho wa gatiba nĩ megũkorwo magĩkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho hatarĩ mũthutũkanio. Waithĩra Ndwati wa Mwangi roina riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Rũhonge rwa maabithaa borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwĩranĩire kũgitĩra mũingĩ tarĩki 25 kiumia gĩkĩ mũthĩ ũrĩa ũtanyĩtwo ũrĩ wa mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku ya kũingĩra mbunge-inĩ, rũkiuga kwĩna meharĩrĩria ma gũtigĩrĩra barabara iria ikahũthĩka ciĩna ũrangĩri wa kũigana. Rĩu ona rũciũ ningĩ twĩna press conference ya kuonania
maandamano maya rĩ mareanjia na nĩ bara ĩrĩkũ acio metĩtie maandamano macio marenda kũgera bara ĩrĩkũ tondũ tũhote kũheana security ya kũigana tũrĩ rũhonge rwa borithi tuone atĩ maũndũ maya nĩ matwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ na mwario wa rũhonge rwa maabitha a borithi Mũciri Nyaga augĩte ngero iria tabanĩtio nĩ maabitha a borithi ti mũtugo wa rũhonge rũrũ na arĩa othe magarara watho nĩ mekũng'ethanĩrwo nao nĩ watho. Marĩa tũkoretwo tũkĩona ica ikuhĩ reke acue Kenyans ti atĩ nĩ reflection ya National Police Service yenyewe na ndenda kwĩra mũingĩ atĩ accountability process thaa ici ĩrĩ igũrũ biũ na gũtirĩ nganja mũndũ wothe ũroina sheria no mũhaka sheria ĩyo ningĩ mũbuate. Na kumana na gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 19 mwena wa Mwiki ũrĩa warathirwo nĩ abitha wa borithi ũrĩa wacokire gwĩthara na nduthi, matharaita ma maabitha arĩa marĩ mwena ũcio nĩ moetwo gũtabania ũthuthuria wa mĩcinga. Mũndũ wothe warĩ na mũcinga mĩena ĩyo mĩcinga ĩyo yothe already nĩ ĩigĩtwo kando na nĩ kuonania atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũkũigana magatũ tũkorwo andũ transparent no nginya tũkorwo andũ a kũiga maũndũ waziwazi gũtirĩ kĩndũ tũrahithĩrĩra. Ona mũingĩ ũkĩonekaga kwaga wĩhokeku na maabitha a borithi nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na maabitha ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Ngĩo ithira nĩ riboti ĩyo naruo rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ IPOA rugĩte nĩ rũhotete kuona imwe cia mbica cia CCTV iria ironania ũrĩa gwathire na mbere thĩinĩ wa ceceni ya Central rĩrĩa mũrutani Albert Ojwang akinyirwo thĩinĩ wa ceceni ĩyo. Komishona wa IPOA John Muchiri augĩte cira ũrĩa mekwambĩkĩra arĩa mathogire mĩtambo ĩyo ũgũkorwo ũrĩ mũritũ kuona nĩ mahotete kũmatha ũira wa kũigana. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ athiĩte na mbere na kũũria maabitha a borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩru rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani a rika rĩa Gen Z. Thuthuria wa njiragano ya mũrutani Albert Ojwang ĩgĩthiaga na mbere, rũhonge rwa IPOA rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mũkwa wa video ya CCTV ceceni-inĩ ya Central ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũthitanga cira-inĩ wa njiragano ĩno. Were able to be briefed that they were able to get the footage of when he was brought, even when he was communicating with his wife, and when he was being taken to inside the Central Police Station. Commissioner wa IPOA John Muchiri nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gũcera wabici-inĩ cia rũhonge rũu mwena wa Nyĩrĩ gũkũ akĩũria mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja kwarĩria maabitha a borithi nĩguo matikagarare ihoto cia mũingĩ ũrĩa ũgakorwo wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana mwaka ũmwe kuma mbeũ njĩthĩ matabania mĩrũrũngano ĩngĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku. Ageria kwĩra kinyagia Inspector General Police agerie gũcontrol borithi ake na goons andũ arĩa moĩ kũhaya goons matũmĩtwe nĩ ateti kana nĩ andũ fulani nĩ tũrageria kũmoria this time around tutigakorwo tũgĩcerekea Christmas. Muchiri akiuga IPOA ĩgakorwo ĩrĩ maitho kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũborithi wehatũra moko-inĩ ma watho angĩkorwo agakorwo akĩruta wĩra na gĩthũri. Aka totha ũguo tũreciria ũkorwo ti ũguo. So we are concerned thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe 47. Nairobi nĩ hotspot. Thĩinĩ wa Mount Kenya. Muchiri no acakaĩte kĩgĩna kĩnini kĩrĩa rũhonge rũu rũthukĩirwo akiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya rũhonge rũu gwakinya nĩ ũthuthuria. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Ĩngĩ Theuri nĩ riboti ĩyo kũgĩra kwa thirikari cia kaunti na igũkorwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kĩa mweri wa gatandatũ tũgĩkinya wa gatano kiumia gĩkĩ tũrĩ. Thirikari ĩranĩire kũrekereria ciringi bilioni 30 thutha wa mũcemanio wa kanjũ ĩrĩa ĩrehaga hamwe thirikari nene na thirikari cia kaunti kwarĩrĩria ciĩgiĩ bajeti. Hĩndĩ ĩyo ngarari cia kana thirikari cia kaunti nĩ igũthiĩ na mbere na kũheana basarĩ cia gũthira thutha wa magavana gũkorwo makĩranĩra kweheria cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mũcemanio wa 27 wa kanjũ ĩrĩa ĩrehaga hamwe thirikari nene na thirikari cia kaunti kwarĩrĩria maũndũ makonainie na bajeti ũthaganĩirio wabici-inĩ ya mũnini wa President Kithure Kindiki
uria no muikarigite wa Kajweno. Kajweno igwithanirie thire wa thirikari cia kaunti wa mweri wa gatano hamwe na kigina kia mweri wa gatandatu itumirwa thirikari cia kaunti gwikinyiria wa gatano kiumia giki. Thirikari cia kaunti itanyitwo kwamukira ciringi bilioni 30 riri magavana mahoete mutambo wa IFMIS uria wetikagiria besha kuruto uthie na mbere na kuhingurwo kwa ihinda niguo kaunti ihote gutumira besha iria ikurekererio mwaka wa kigina utanathira. As has always been the case in previous years, for some period after the cut-off date of 30th of June, to allow counties to expedite absorption on May disbursement. Oho Kajweno ne igwithanirie waki wa iganda cia kaunti iria irakunyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia matura ni uguthie na mbere rire kaunti iria itarutite kigina nuthu niguo thirikari nene yongerere kigina kiu kingi ciuritio gwika uguo. Na rire magavana makoretwo magiukirira murugamiriri wa budget Margaret Nyakango kurumirira ngarari cia uheani wa basari ni magavana. Kajweno igwithanirie cira uria uhanditwo igoti-ini weherio niguo maiguanire uria kaunti iguthie na mbere kuheana basari. I know countries which have had devolved systems for close to 200 years. Australia, for example, 185 years of devolution. Today, there is always tension, push and pull between the two houses of parliament when it comes to how much money remains in the center and how much goes to the counties. 185 years later. Munini wa president wegete thirikari ndire na itanya ria gucambicura utamburukia wa mahinya inde muoroto wa thirikari ni guthie na mbere gwikira thirikari cia matura hinya. Nobody has the capacity, even if they wanted, nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong, no one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. Ona gutuika thirikari cia kaunti ni kwamukira kigina gwikinyiria mwisho-ini wa kiumia giki, magavana makoretwo magitetia thirikari nene ni gucerithiria kigina kiria kigayagirwo kaunti niguo guthingithia uheani wa motungata matura-ini. Munini wa president Kithure Kindiki athing'iririe thirikari cia kaunti na thirikari nene itungatagira a Kenya na uguo gutiri bata wa ngwe na ngucanio gatagati wa ikiro icigiri cia wathani. Ngiribotera Inooro TV de mucini wa Karen. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Egio Mwangi ni gutumanyirio renderetie koretwo igithii na mbere nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na ikitie ritana kuri atongoria a ruriri rwa Ukabi makimorie mamunyite baru niguo mahota guteithura bururi kuma kuri kiria arauga ni atongoria aria matagirire gukorwo iturwa-ini iria manyitireire. Gachagua kiaria ari mucini gwake mwena wa Wamunyoro kuria makiria matongoria 500 kuma kaunti cia Kajiado, Narok na nginya Samburu macerete ni amatariirie kiria giatumire maumano na President William Ruto. Gachagua ningi oho augite President William Ruto ari na wendi wa kugayania kirima undu uria kuringana nake ndwari mwega. Oho ni uritie atongoria maheane kiharo kingihuthika kuruguria kiama kia DCP gutha thirikari kurega kuheana kiharo gia Kasarani, mubango uria utanyitwo gwatabanio tariki 7 mweri twerekeire. Hao watu jamaa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni wangwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Akasema hapo Kitengela maji na sewage lazima ikanyanga hapa kabla miaka 2 tu mimi ndaweka hiyo maji. Ulikuwa huko? Ni uongo. Amezoea kutumia wahuni. Sasa kwa Wamaa kuna mtu anaweza haribu sherehe? Sasa DCP ni chama yenu, sherehe ni yenu, mkaribishe wageni na mulinde mkutano. Mutalinda mkutano. Our strength will be on our unity. Kushikana kwetu ndio nguvu yetu. Na sisi tukishirikiana pamoja, I think hakuna kitu hatuwezi tatua ama shinda ya watu wetu hatuwezi tatua.
Tutigane na utati wa huko bũrũri-inĩ tũgũtware kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran na Israel. Barothi wa bũrũri wa Iran gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Ali Golampur augĩte tharĩkĩra iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran na nginya Israel nĩ hutĩtie thũgũrĩ gatagatĩ ga Kenya na Iran na njĩra nene, ũndũ ũrĩa waya kwĩhĩrĩria ona makĩria wona mbara ĩyo yaga kũninwo ica ikuhĩ, akĩrekereria ndũmĩrĩri ya kũmenereria tharĩkĩra cia Israel na cia ica ikuhĩ kuma bũrũri wa Amerika arĩ ofici-inĩ ciao gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Barothi ũcio augĩte thũgũrĩ ya nyama na nginya macani kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrũgamĩte nĩ ũndũ wa thabarĩ cia ndege gũtharara kumana na iharo cia ndege kũhingwo. Kũringana na barothi ũyũ, gũkinya rĩu raia 550 a Iran nĩo moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ ici, na nĩkĩo rĩu maroria bũrũri wa Kenya wĩyumĩrie na gũkũmithia tharĩkĩra ici. Kenyan nationals are fully secured as I don't know how many Kenyans, I don't have exact figure. I've been informed of many of them that has been transported and exited Iran, and they are now on the way back to home. But those who are in Iran, they are safe. But of course, you know, since the attacks by the Zionist regime are indiscriminate, without any distinction between civil and military, that's a risk that all those who are now in Iran, including foreign nationals, are at risk. Escalation of this imposed war against Iran will impact each and every country, especially in Africa. And you know that it will have a very significant and very large impact on the price of energy that is flowing from the Persian Gulf. Thamo hetũkĩtie ndagĩka 18 tũkwamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria na riboti makĩria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Halo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenke. Tiga ikithie njenga. Akoro tika bakagara, tigo thoni cio hekare. Ngimana saba siene kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati. Cabaci gũthakara ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia health records, IT na ũmenyereri wa arwaru wĩna health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine na ũcenjie mĩtũrĩre na community health and social work community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
nguona nguru eraria kana kayo nguru yo wa mbere ndirahuna ti hunu wega niguo tondu na wikite nguru ya ciarari muthenya umwe niraria kilo 9 nguru yo withinjire ri tuge wathi githinjiro wathinjira wendia kou kana wendire kambuni cia guthie kwendia ri niguo ringi package ukugurwa ciringi 380 no taru ha ndithinjire ri nguru njuke ndimienderia haha ri ningwendia package kuma 680. Twacokereria tukumenyithia riboti iria ingĩ tukuharĩirie. Riboti ya kĩũngano gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa IMLU yonanĩtie atĩ maabithaa a borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ya mwaka mũhĩtũku wa 2024. Ata ũrĩa mwandĩki wa mohoro macio Adia wa Mũrĩithi aratarĩria, riboti ĩno nĩ ĩhithũrĩtie ũgonderu rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ na kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Yes, please go ahead. Riboti iria ciũnganĩrĩirio kuma thibitarĩ itiganĩte na ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩ kĩũngano gĩtarĩ kĩa thirikari kĩa IMLU kĩrĩa muoroto wakĩo nĩ kũnina mũtugo wa andũ gũtũngio ibera cionanĩtie ciĩko cia maobithaa a borithi arĩa makoretwo makĩgarũrũka mũingĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩra. Failure to address this and previous crisis is rooted in the country's persistent lack of accountability, especially at the command level. While a few junior officers have been prosecuted in high-profile cases, such as the murder of the lawyer Willie Kimani, most violations go unpunished. The doctrine of command responsibility, though enshrined in Kenyan law by the International Crimes Act of 2011, remains largely underutilized. Arĩa makoretwo magĩtũngio ngero cia kũragwo, kũnyitwo mĩgwate na gũikio ngono na njĩra nene makĩonekana marĩ arũme, ũndũ ũyũ weyumĩrĩtie maitho-inĩ ma mũingĩ ta ũndũire mũbĩtũke nĩ mabinda. Kenya National Commission for Human Rights is being strapped dry because their budget allocation is next to ensure they can only pay salaries and they cannot work to serve Kenyans. Similarly, the way IPOA is being frustrated, yet the institutions that I still hold are quite useless. Like the NCIC, they're getting a higher budget allocation, yet we do not see the work that they're doing. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga akienda mogarũrũku matabania rũhonge-inĩ rwa borithi augĩte gũtirĩ bĩndĩ bamĩrĩ iria endwa ao makwĩrĩire mũrũrũngano-inĩ na angĩ makĩũra kaimana mangĩbora ironda cia ngoro iboto ciao itathingatĩtio. For survivors and families, every day without resolution deepens their trauma. Consider the mother who waits years for answers about her disappeared son. Maobithaa arĩa marebitha ũthiũ na kũbũthĩra ngari itarĩ na namba nĩ mamenereirio gũkĩrĩkana marabũthĩra wara ũcio nĩguo kwĩthema ũigĩrĩrĩki. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Masi wa Adia wa Mũrĩithi. Recognize the Giwadi nĩ riboti yo tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gũkirĩte ihoru taũni-inĩ ya Kĩrũgũya thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Thutha mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo rũĩ-inĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Gũkirĩte ihoru taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateanĩrio rũĩ-inĩ taũni-inĩ ĩno. Kũringana na ikari mũndũrũme ũyũ arutaga wĩra wa gũthambia ngari taũni-inĩ ĩno na mothe wa ira nĩ aronekanĩte mathaa-inĩ ma thaa 10 no mathaa-inĩ ma kĩroko metirwo mwĩrĩ wake ũtetwo mita 20 kuma harĩa ararutagĩra wĩra. Ũyũ mũndũ ũkuĩte nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ ndĩmuonaga o kĩroko makĩthambia ngari ya rũĩ-inĩ rwa Macere gwakoragwo na chaos na ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ mbũrĩirwo thimũ kĩroko ndĩ mũciĩ nĩ mũnene Apu Edmund anjĩra njũke ya rũĩ-inĩ hena mũndũ ũkuĩrĩire hau nĩguo abũrwo thimũ nake. Niĩ nĩ njũkire mbere ya mũnene na ndoka ndakora andũ ta 10 ũguo hau rũĩ-inĩ. Rĩu twambĩrĩria kũmũrora na twamũmenya. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa uma na ngũraro ngingo-inĩ yake akĩonekana ta arambĩte kũmũndwo na kĩndũ mbere ikĩtio rũĩ-inĩ, ĩndĩ maabithaa borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Security kũringana na twana ĩtĩ biũ
no riu tutikimenya kurara kimundeiro kana kurara arorageiro nikiaretwo bau rui no tomba makumu no na kuringana na ndona mundu ucio niguo emu na kabio tondu agarurwo ni thirikari abo uguo ni mu bera karima. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya ũthuthuria na kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie njũragano ĩno, kuona atĩ nĩ kwahanĩkĩte ũndũ ta ũyũ mĩeri ĩna mĩhetũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni tuma Kirinyaga tuthie kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria kuma mwena wa Dioni Ndeia nao maumirite gukaya ni kwagagio ni aici a mahiũ arĩa macokete kũmomora ciugũ ciao na gwĩthara na ng'ombe igĩrĩ iria ciirwo ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ ikinyĩtie ng'ombe 30 iria ciĩtwo itũũra-inĩ rĩu kwa hinda rĩa mweri ũmwe tu. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Muingi wa itura ria Kanga wa Dioni Ndeia maumirite guteta ni kwagagio ni aici a mahiũ. Rĩrĩ nĩ ng'ombe makĩria ma 50 within 2 months. Ũhoro ũcio ũrathiĩ atĩa haha nĩ tũrarigwo mũno na thirikari yũke biũ ĩtwĩre wega nĩ atĩa. Matũrĩkia voro harĩa akua ng'ombe 2 na moraga njaũ na moraga ngui no rĩu itũra rĩrĩ ti gwakwa kwa mbere onakorwo gwitũ gũtiĩtwo rĩngĩ ũkoretwo maigĩte ũtagũthira irathira. Arĩmi aya marakaya nĩ aici aya kuongerereka na gũcenjia njĩra ciao cia gũtabania wĩkinaĩ ũyũ kuona ona ng'ombe ici ciaiywo itirakinyĩrĩka. Maroka hĩndĩ ya mahũra thimũ na moka tondũ nao matigũkora harĩa ng'ombe ici ciagerio tondũ mahinda marĩa makinya maroka magakora nĩ ng'ombe nĩ irutirwo no kahinda handũ hanini mũno tũtirathiĩ handũ kilomita 1 magakora ng'ombe icio nĩ ithire koguo nao makaga ũrĩa mangĩhota gũtũteithia. Rĩu gwagĩkinya atĩ no nginya tũteithanie tũitũra tuige ngari mĩena yothe na nigetha tũngĩigua ũndũ okorwo nĩ ngari tukahũranĩra na thimũ ithuothe. Kũringana na MCA wa Ndeia Nelson Muga kũnyiha kwa maobitha a ũgitĩri na arĩa marĩ kuo kwaga indo cia kũruta wĩra ta ngari nĩkuo kũratũma obitha aya maremwo nĩ gũkinyĩra mĩkora ĩno na arĩmi gũtara hathara. Tubatoa gutuhe gicero gitagwo sub county mugatuhe DC mugatuhe OCPD mugatuhe C4 no at the end of the day tutire ngari ya patrol gutire nduthi cia patrol ngari ya koroi na goro muno mutikigure nduthi ya gwika patrol kana he undu ngituroria tondu na goro kwina nduthi ya gwika patrol ingire njegega gukira gukorwo gutari tondu riu icio wendere o muciari ucio turaragia horo wa bottom up riu eno ati bottom up riu eno ni kuinamania riu arĩmi mehitete kwĩrangira nao gũcenjia mĩbango ya ũrĩa mahũraga birigiceni ciao. Tiriri ng'ombe ici rĩ karĩ kũ iratwarwo tondu ona nĩ tũrarigwo mũno nĩ ũhoro ũcio tondu nginya security ĩrĩa cirarũga nĩgetha imunywo rĩ nĩ security nene tondu rĩu thingũta rũrũ rĩ roka rũkamomorwo ng'ombe igakuo na ng'ombe icio nĩcio irakamwo. Morĩtie anyiti itemi kũmateithia na njĩra cia kĩrĩu iria ingĩhũthĩka kũrũmĩrĩra ng'ombe ciao ciaiywo. Teithie onogo nĩ turaka no ĩgĩkĩrĩke ũtorĩa iregĩkĩrwo magineti rĩu nĩ ndairwo 2 na rĩrarĩ rita rĩake. Ndoine haha Inooro TV kuma Dioni Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ogana kunake Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Geoffrey Ruku ũmũthĩ atukithĩtie icera rĩake kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kũrĩa kuma na mĩhang'o ya kũheana irio na nginya mĩrĩngĩti gĩcigo-inĩ kĩu. Arĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ atarĩrie mũingĩ wĩra ũrĩa President William Ruto arutĩte na ũrĩa augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũruta. Makĩria ũguo ningĩ nĩ ũrĩtie mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũteanĩrie ũteti wa ngayũkano na ũkabira. Washuka wa Kiari ena ripoti ĩno na njĩra ndikĩru. Kiaria arĩ taũni-inĩ ya Ngong'u na Embulbul Kajiado ya rũgongo, Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku ahũrĩire ndebe thirikari ya President Ruto akiuga wĩra no ũrathiĩ na mbere na kũrutĩka ona thengia wa ihuhũkanio iria irĩ kuo. Hiyo barabara mmejengewa hamjajengewa? Hiyo barabara mmejengewa hamjajengewa? Ni kazi ya serikali, sio kazi ya serikali. Ni kazi ya Mheshimiwa Rais William Ruto ama ni wale wako kwa msitu? Si William Ruto?
Oho Ruku muingi guteaniria uteti uria ukoretwo ukinyagio matura-ini akiuga ni wa kugayukania muingi na ungicogera ngui. Jameni, na muomba tafadhali, Mheshimiwa wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rais anamuomba kwa unyenyekevu ya kwamba sisi zote ni mandugu na dada. Kwa hiyo msije mkadanganywa na mtu yeyote jameni, ambaye anaweza kuwa na vitina, anaweza kuwa na chuki, ambaye ajui kazi yake inafanywa namna gani. Wengine ambao tulifukuza kule bungeni juu ya kuangalia Kenya na jicho moja, kusema Kenya ni nchi ya shares, kusema Kenya ni mlima peke yake. Si hapa hata kuna mlima ya Ngong. Ni mucemanini uyu mubunge mutumia kaunti-ini ya Kajiado Lea Sankaire onake anyitite mbaru mugambo wa gutugiria wira uria thirikari irarutira muingi. Sisi tunasikia mambo mingi ya mlima, lakini sisi tunajua mlima wetu ni huu wa Ngong. Ama mlima yetu ni gani? Ni gani ndio mlima yetu? Hawa watu wengi, Mheshimiwa Ruku, walipotoka mahali wametoka, walikuja hapa na kila kitu yao. Kwa hivyo wao si watu wa mlima, wao ni watu wa Kajiado County. Na ndio sababu leo tukihesabu watoto wa basari, tunahesabu hawa watu kwa sababu si wa mlima, ni watu wa hapa Kajiado. Mtakubali watu wakuja kutugawanya? Mtakubali? Haya, rais wetu ndiye ametutuma. Na ni yeye ametuma waziri. Na ni yeye ametuma mbunge wa kaunti. Na chairman wa REREC na hata wengine ambaye mtakuwa mkiwaona. Kwa sababu serikali inafanya ni kweli. Mbere iyo Ruku gucerete wabici-ini itiganite cia thirikari kaunti-ini ya Naikuru gutabarira mihango ya uruti wa wira, na haha niho ahingiriirie aria megucereirwo kuingira wira. Those who are coming to the offices wakiwa wamechelewa, wale wanatoka kwa ofisi mapema, wale ambao they want to get those possessions and to make them their personal possession in government offices. Government office is a public office. It's not a private office. There should be no impunity in any government office. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Wacuka na riboti iyo. Igoti nene nirikireire nganja gicunji kia 2.75 kia igoti ria o muhaka ria SHA riria Akenya makoretwo makiregwo kuma mishahara-ini yao. Igoti riugite thirikari kurega gicunji kia 2.75 kia mushahara wa muthingi wa Akenya ni mugaro na watho, kuona mushahara uyu ukoragwo cerehuritwo igoti ria muthingi ria PE, uguo gutiga Akenya makiregwo igoti maita meri, undu uria ni mugaro na watho. Maya mokite riri thirikari yugite makiria ma andikani 400 nao matiratuma mbeca iria marengaga andikwo ao, uguo maya gukorwo makiaga kwamukira motungata ma urigiti mathibitari-ini. Kanega wa Buthia ni aratariria. Akenya aria andike mena gitumi gia gukenereruka thutha wa igoti nene gutetia wagiriru wa kurenga igoti ria gicunji kia 2.75 kuma mishahara-ini yao kwerekera mubango wa urigitani wa SHA. Igoti riugite ti kihoto Akenya aria andike kurengwo gicunji giki mushahara-ini wa muthingi, amu ni makoragwo marengetwo gicunji kingi rungu rwa igoti ria PE. No na gukiri uguo igoti ritihianite itua ria mwisho iguru ria wagiriru wa igoti ria SHA. Mucirithania Chacha Mwita akiuga kuri na cira ungi igoti-ini uria uratetia watho ria SHA icuhitio. Maya mokite o riri ruhonge rwa SHA rugite andikani mari na mathire ma ciringi bilioni 21, undu uria utuikite muhinga munene hari mubango wa utungata wa urigitani kuri muingi. So far we are owed 21 billion shillings out there. 21 billion shillings that is owed by employers. And it is very important that we work very closely with the employers so that we recover this 21 billion shillings so that we can also reimburse hospitals. Murugamiriri munene wa SHA Mercy Mwangangi augite ni mambikite kambeini guothe bururi-ini ya guteithiriria andikani niguo kwandikithia aruti ao a wira hari mubango wa SHA o hamwe na gutigirira ni marumirira watho uyu. And so starting today for the next 6 weeks
across the country. We will be coming door to door to each employer to ensure that you're compliant with your remittances to the Social Health Authority. Mwandiki mukaru ruhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Frederick Oruga augĩte aruti aingĩ a wĩra wa mũingĩ nĩ makoretwo makĩruta igoti rĩrĩ, agĩikia rĩtana kũrĩ honge itarĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra nĩ marenga na gũtũma gĩcunjĩ kĩa igoti kũrĩ mũbango wa ũrigitani wa SHA. So far, we have 98,112 employers that are in the system that have already given their details, the number of employees that they have, their care rep-in, and so many other details. On the public sector side, we have recorded a lot of progress. All the employers in the public sector are compliant except 4 counties. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Gimono Karega nĩ riboti ĩyo, na kuma na riboti ĩyo Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale, na ndũmĩrĩri ĩyo ĩrauga atĩ arĩa mandĩkĩtwo gũkorwo makĩrengwo igoti rĩu rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.75 no ũgũthiĩ na mbere, kana mũbango ũcio no ũgũthiĩ na mbere, andũ no megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrengwo gĩcunjĩ kĩa mbeca icio, tondũ igoti ti kũrũgamia rĩarũgamia kũrengwo kwa mbeca icio, koguo mũtaratara ũcio no ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri ĩthiĩte na mbere na kuga thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩharĩirie gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra mũbango ũcio wa SHA nĩ wakinyanĩra. Kũgĩ kuo arĩmi na aigithia thothaitĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mareganĩte na itua rĩa commissioner wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ David Obonyo rĩa gũkoragwo na arũgamĩrĩri marĩtuaga matua thĩinĩ wa thothaitĩ ciao, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo hau kabere, kũrĩa o mũrĩmi akoragwo na mũgambo wake we mwene thĩinĩ wa thothaitĩ. Mboni Thuku nĩ aratarĩria. Mũbango wa komishina wa thothaitĩ wa gũcenjia watho wa gũkoragwo na arũgamĩrĩri kana delegate mũgarũ na hau kabere, na kũrĩa mũrĩmi aretuagĩra matua maya nĩ ũtũngĩtie ũregani. Kũringana na arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũbango ono wa kũraga kĩo kĩa mũrĩmi, kuona atĩ matua maingĩ marĩkoragwo magĩtuo nĩ andũ anini mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo na hau kabere. Tondũ ithuĩ tũbana ta arĩmi a kahũa na arĩmi a iria, nĩ tũrona atĩ wona tũingĩrĩro ihinda rĩa gũtuĩka atĩ tũtirĩhotaga kũgĩa na AGMs, tũtirĩhotaga gũthiĩ kũthurana tuge mũndũ ũrĩa tũrenda thĩinĩ wa sako citũ, tũtirĩkoragwo na nĩ gũka tũroka kũninĩrwo hinya witũ wa kwĩthurĩra mũndũ ũrĩa tũrenda atuongoze katika sako. Koguo nĩ twoka kũregana na circular ĩno ya delegates, kataro icio tũrerwo nĩ ikũbingũrwo, nĩ twoka kũregana nacio ta arĩmi, nĩ tũbeo hinya witũ na wĩyathi witũ tũreko twĩtaware sako-inĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa athiĩ gũkama nĩ wamenyaga kũrĩa arutire iria, no atuĩka mbeca nĩ iringĩra goka kwĩrwo atĩ irĩ ikwetherwo andũ kuma kũrĩa igũrũ moke mauge ũrĩ mbeca ciake irĩgayanago. Marũa-inĩ marĩa matũmĩirwo cooperative cia gũkũ bũrũri-inĩ mweri 18 mweri-inĩ ũyũ, Obonyo augĩte atĩ namba ya arũgamĩrĩri ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyihĩra 150 na ndĩgakĩre 500. Turenda mũrĩmi ekare na uge wake. Wakora nĩ AGM, ndĩngĩenda kuigua atĩ AGM nĩ yoka nĩ yabetũkua mabetũkia maũndũ mũrĩmi atebo. Nĩ tũronire mũthenya ũngĩ. Oho nĩ ongereire atĩ itua rĩrĩ rĩtiagĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩkĩria makĩria ma mĩeri 6 thothaitĩ-inĩ ciothe, na nĩguo gũkinyanĩria mendekithia maya merũ, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtie ũregani mũnene nĩ arĩmi. Tondũ rĩrĩa mũrĩmi erwo atĩ nĩ ekũreterwo delegate-rĩ, kũu nĩ kũmabinga maitho na gwĩkĩra nduma nene thĩinĩ wa mũrĩmi. Nayo nĩyo tũraregana nayo maũndũ macio ma delegate. Tũtikũmenda ta arĩmi ma Kirinyaga, nĩ twaregana na macio. Arĩmi maugĩte atĩ rũhonge rwa ũrĩmi rwanjia kũingĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ na ũmenyo nĩ ũndũ ũgũthũkania ũrĩmi na ũigithia. Delegate-rĩ nĩ makatels maya marenda kũretwo thĩinĩ wa cooperative, gũgakorwo mũrĩmi ndagakoragwo na wĩyathi wake na ũrĩmi wake na ũrĩa mbeca ciake ciringĩraga thĩinĩ wa cooperative SACCOs. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Mboni wa Thuku. Mĩrũrũngano ĩrĩa yatanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya thayũ ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndĩathirire hatarĩ na wanangi na ũthũkangia wa biacara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ahũri biacara magĩtũngio hathara ya mamirioni ma mbeca kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kwa mũhiano na nginya Laikipia.
Supermarket cia Cieni iria mwambĩrĩria wacio nĩ mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina nĩcio cierekeirio matũkũya nĩ arũrũngani kũrũmĩrĩra kura yake ya ya kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025. Mwarĩkĩti wa mohoro Kamau Mwangi nĩ aramũrĩka tharĩkĩra ĩyo ĩrĩa yatigire mũmbunge ũcio agĩtara hathara thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Arĩ na aria ithe witũ nĩ niĩ mwene Cieni ĩrĩa ndĩracinĩirwo ngoroba ya nyũmba ya ngoroba 5 kĩroko kĩmwe ndĩrokĩra ndĩ millionaire ndĩrakoma ndĩ mũthĩni wa Kongoya. Ona thengia wa ũkorwo ĩgĩte ũthiũ mwerũ mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku, mwambĩrĩria wa supermarket ya Cieni ũrĩa nowe mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina ndangĩeciririe atĩ thĩinĩ wa thikũ igĩrĩ itua rĩake rĩa kũhĩtũkia mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 nĩ ũngĩamũtũngirie hathara ĩtahana. Mathaa-inĩ ma thaa kenda tarĩki 25 mwaka mũhĩtũku, gaka nĩko karĩ gacũmbĩrĩ ka mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ cia Nyĩrĩ na Nanyuki, biacara cia mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina igĩtũngio marũrũ ma arũrũngani. Marĩ aingĩ mũno nĩ makĩria ma andũ ma 2,000 hakuhĩ 3,000 arĩa mokire ndimenyaga maumanire na gũkũ Kĩanda magĩũka mambatĩte, rĩu moka mambatĩte makĩrigicĩria roundabout ĩno, marigicĩria roundabout ĩno kwambĩrĩria gũikĩria thigari mahiga, thigari ikĩhũra rithathi na tia gasi igĩcoka igĩthire ciakĩririo hinya, rĩu ikiuga nĩ icoke marĩa magĩranire marĩ aingĩ nĩrĩo rĩu kwabunjirwo na gũkĩambĩrĩria kũiywo. Michael Ngũnjiri ũrĩa nĩ mwendia wa matunda kĩbanda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ mita inyihĩire 60 kuma supermarket-inĩ ya Cieni aratarĩria atĩ kamũira nduka ĩyo ĩtharĩkĩirwo nĩ kwambĩte gũkagĩa ngucanio hiũ gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi arĩa mageragia kũgirĩrĩria nduka ĩyo gũtharĩkĩrwo, ngucanio ĩrĩa yaheire nyanake mweke wa gũtharĩkĩra mabiacara mangĩ kamũira makinyĩire supermarket ĩyo. Na ngiuga hinge indo ciakwa harĩ nĩ ciairwo, ona makonia makĩiywo na bucket ciothe, rĩu nĩ ndonire nĩ kweha, niĩ no gwĩthira ndethiĩrĩire makwa, rĩu ndacokaga kuona TV-inĩ andũ nĩ mabunjire gwa Cieni, ngona amwe morĩte na miuto, arĩa angĩ ma TV, arĩa angĩ mĩtu na arĩa angĩ maguta maigĩrĩire ciande morĩte. Taũni-inĩ ya Nanyuki mwaka ũmwe thutha wa gũcinwo kwa ĩmwe ya nduka igĩrĩ iria mũmbunge ũcio akoragwo nacio kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, maũndũ mahana taũ. Ĩno ĩrĩa yairwo no ĩracokereria, nayo ĩrĩa ĩngĩ yacinirwo ĩgĩtigwo ĩrũgamĩte gatagatĩ ga taũni ĩyo thutha wa waki wayo gũkwama. Ti ũndũ wa ũngai ũcine nyũmba ya mũndũ ya ngoroba 5. Niĩ ndĩ mawĩra makwa ndutaga, niĩ nĩ rĩrĩa kwarĩ COVID ndarutire rori 3 kũhe andũ a kuma o kũrĩa kĩhatha gũka njũkĩte ũguo ngerekeria Kangemi o nĩgetha ndeithia andũ aitũ arĩa matarĩ na gwa gũthũkũma, nĩo marangarũkire kĩroko kĩmwe, mũndũ wathe ndarĩ mweki wega. Marũrũ ma ngero icio mũmbunge ũyũ amonanirie mweri ũmwe thutha wa tharĩkĩra igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Mũrũgũrũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, kũrĩa athaithaga mũingĩ gũcokia indo iria waiyire kuma nduka-inĩ ciake. Gũkũ mĩciĩ ĩno kũiyũire firiji ciakwa, mariko makwa, washing machine ciakwa, angĩkorwo no kũhotekeke tũtirenda cira wa borithi mere matũcokerie indo citũ, hĩndĩ ĩyo Kristiano nĩ ũkũgĩa na cama gũkĩra ũrĩa ũrĩ rĩu. Na rĩrĩ imwe cia nduka ciake ithiĩte na mbere gũcokereria o kahora, riboti cia atĩ nĩ gũthagathagĩtwo mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa mahurũkire tarĩki 25 mwaka mũhĩtũku gatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩ kũgĩte guoya gatagatĩ ka onjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, aingĩ makĩũria arũrũngani gũkaga kũhutia biacara cia andũ. Na no nyende ũndũ ũcio ndũkanacokereke rĩngĩ thĩinĩ wa Cieni supermarket, tondũ tuonire hathara nene mũno ya andũ makĩũragĩrwo harĩa, na mũthenya ũcio no tumire tukagwatie mũcuma nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩu. Maandamano nĩ meko na andũ moĩ mathige mathire barabara gatagatĩ, no mareke arĩa maruta biacara marute biacara ciao, tondũ nĩ hathara nene mũno mũndũ arokete wĩra ũgacoka kũinũka ndũrĩ kĩndũ na biacara ĩyo na rũni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.
Nagia, nĩ wĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Macio andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgona megũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithendũkio no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Mbicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Tariki na riboti kuma iharo-inĩ, timu ya Fortune Sacco ndĩahotire kũrĩkia thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ ya mbere thĩinĩ wa ligi ya NSL, maumĩrĩra marĩa mangĩamĩheire mwĩhoko wa gũkorwo ĩkĩambatĩra thĩinĩ wa ligi ya FKF. Ũũ nĩ thutha wao gũkorwo makiuma draw ya kũbungana bao 2-2 ũgeni-inĩ na Kisumu All Stars mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ, ngucanio ĩrĩa yathakĩirwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu. Fortune yabataragwo ihote Kisumu All Stars na cio Darajani Gogo na Naivas ihotwo nĩ Luanda Villa na Nairobi United ĩndĩ irarĩkithio hotani ũndũ ũrĩa ũratigire Fortune ĩrũgamĩrĩire namba 5 na point 58 point 4 thutha wa Naivas. We can now have the arrest. Then we are going back to drawing board. We plan for next season so that now again we come strong. Now at least we know in the course of this season we know where our problems are. We know what has made us to be where we are at the moment. So we're going to sit back with the management. We look the way forward, recruitment, retaining players, all aspects which need to be changed so that at least next season it should be easier for us. Thaigire tigetie ndagĩka 10 na hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩkũmamũkĩra na cihanda thaa 3. Liz Wangare nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na thiomirwo taũni na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemane ithaa rĩu.